Kuona thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũtwara maratathi ma igeranio ciothe kũrĩ ceceni 493 cia kũiga maratathi maya, rĩu mĩhang'o ya kwĩharĩrĩria nĩ ĩrathiĩ na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya West Pokot. Abitha a ũgitĩri a kuma icigo itiganĩte cia ũmbunge macemanĩtie hamwe itemi-inĩ rĩa kwarĩrĩria njĩra cia kũgitĩra arutwo othe. Sana we are looking at security in those challenged areas like Pokot Central, Pokot North, and we have in place enough security to make sure that those exams will go on uninterrupted. Of course, there are schools which will post more than 2 officers per class just to make sure that security is up to date. Na kuo kaunti-inĩ ya Kilifi, itemi-inĩ rĩa gũtigĩra gũtirĩ mũrutwo ũraremererwo nĩ gũikarĩra igeranio nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Malindi, rĩu atongoria a mwena ũcio nĩ maheanĩte ũteithio wa irio kũrĩ thukuru cia mũthingi 44. Msaada unakuja at a very appropriate time kwa sababu jaa la njaa limeweza kuathiri pakubwa hapa ndani ya Malindi sub-county, ndani ya Kilifi na Kenya nzima kwa ujumla. Na saizi sisi watoto wetu tumewa groom, wamesoma miaka yote hiyo. Hatutaki watoto wasiende kuperform vizuri kwa sababu ya ukosefu wa chakula katika matumbo yao. Tumekusanya vyakula kuhakikisha wanafunzi wanapokuwa wako katika mitihani yao hawapati yale makali ya njaa. Kwa hivyo tuko na program ya kwamba wanafunzi watakapokuwa wanafanya mtihani watakuwa wanapikiwa vyakula katika mashule yao. Hilo ndilo lilotuleta hapa na tunashukuru wafadhili ambao tumeshirikiana nao kuhakikisha kwamba ile zoezi limekamilika vizuri. Thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kilgoris kaunti-inĩ ya Narok na kuo mĩhang'o ya kwĩharĩrĩria ĩrorete kũrĩkĩrĩrio kũrĩa mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ Mary Chilchil augĩte mwaka ũyũ namba ya arutwo arĩa mohaga nda mbere ya igeranio nĩ inyihĩte na njĩra nene thukuru-inĩ ũcio, amu mwaka ũyũ arutwo airĩtu nĩo mahetwo ciana na magacokereria thukuru. We have got 20 girls in one room. And in the 5 rooms, we've got 107 candidates this year. We finished the syllabus in September this year, and we've been doing thorough revision with the girls. And the girls are prepared, they are confident, they are determined that this time they are going to do their best. All our candidates are in school. We have no pregnant case. We have no case that's about to deliver. Kiumia tũrorete nĩguo igeranio cirambĩrĩrio kũrĩa igeranio cia grade ya 6 na cia kĩrathi gĩa kanana ikambĩrĩrio tarĩki 28 mweri ũyũ nginyagia tarĩki 30, gũkũ nacio igeranio cia form 4 ikĩambĩrĩria tarĩki 21 mweri ũyũ nginyagia tarĩki 23 mweri wa Dithemba. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.